resolved, we found it necessary to involve the Council of Governors so that it can be also a precedent setter, so that if there are other such issues, then governors, my colleagues, would know that this is the place to come to have those matters discussed. Uiguano uyu ukite thutha wa thirikari ya Kiambu gwitikira kurenga mbeca cia ngwataniro ya KMPDU oro mweri kuri madagitari othe Kiambu na oho kurekereria mishara ya madagitari na matina kuria mekwambiriria na mushara wa mweri umwe. In the period that the strike was ongoing, we did what we had to do. We offered health services. We ensured that we employed doctors so that services can continue in Kiambu. To also, a lot of falsehoods were also, peddled at that time. Not necessarily by the union, but by people who rode on the strike. There were stories about 136 babies dying, which is a fake. Can you imagine? A very big fake. The owners of the data are here. The Council of Governors keeps records. Kiambu County, as I've said before, is one of the counties that was cited at the United Nations General Assembly, the 80th session in New York, as the county in which one of our hospitals has moved beyond what was expected of any developing nations. That for 8 continuous months there was not a single death of any child. Ihinda-inĩ riu KMPDU ni yuritie thirikari ya Kiambu kurenga na gutuma mbeca iria itarakoretwo irengete madagitari aria mari rungu rwa KMPDU kwa ihinda riria marakoretwo na ndugamano. I want to say that the strike that began on 26th of May 2025 that has now gone for over 150 days is hereby called off. And given the nature of the longevity of the strike, I am so certain that not all doctors are within the locality. And therefore, we are asking the doctors that, given that it is weekend, they start traveling back and be resuming their jobs on Monday next week. Up to Monday next week, 8 a.m. I want us to work in unity and all recognizing that we are there to serve the public and not personal interest. We have no problem with the doctors. Let them come that on strike. And we want to also congratulate and say thank you to the more than 270 doctors who continued to work during this strike. It is important for us to say so. We urge all doctors in Kiambu County to accept the goodwill which has been extended by the county government, and for the KMPDU to call off the strike so that the people of Kiambu can continue enjoying the services they deserve. Kinyani wa kiama gia gutetera madagitari guku bururi wetereirwo na njira nene ni muingi wa Kiambu kurumirira gutangika kwa ihinda iraya ngiguithiraniria maria marahanika ya kinuthia ni atigira ya mothe wa Jumatatu kiumia turuma imwe ni motu kiji gukoro diagata dia gwikarira ya grade ya gatandatu na grade yake mereri munene wa thukuru wa Radiance na Ikuru na mwihoko secondary wa po kijagia muta na ngurani tutihotete ciana cici twina mwihoko ni mehaririirie. Okay, kiria tungikorwo maybe tureyuria ni ati ciana ici ni tucihaririirie biu wa mwaka wa thukuru wa Good Shepherd
Jumatatu ni good time ni meha arete ndio ni tutwara no itu bu ada arrange that ena athomithagio tari na kwaga na thirikari nĩ tũĩ nĩ thirikari ĩciragia igere nĩ cirainĩkĩra kĩrathi kĩa kinyare John gata gata Administrative Office Union imwecia gutemaye mage mwigi and burden on makio mieke kama unaandika wanaume ama vijana, lazima pia uhakikishe hizo viwango zote zinafanya kazi so ni kwamba mama hata kamatiwa na gukuruhania muingi maundu-ini greenwashing and extractive practices by private actors that seek to profit from environmental degradation or undermine climate justice. All public utility investments must align with national climate goals and international human obligations. Florida vationa ati ya kurumirira na ai legio utho no mavatie gutigirira ni mahe cabinet ciothe uramati uria wa and require participation of all financial audits
performance reports, procurement contracts, operational data, and any contracts relating to PPPs or service level agreements. Guarantee the independence and funding of regulatory bodies, empowering them to be accountable to metrics. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao harĩ wĩyandĩkithia wa mũbango wa Nyota ũndũ kana wa Nyota. Kuna makiria ma mbeũ njĩthĩ imwe kuma wadi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ mũthĩ wa gĩathĩ kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩranĩro gĩa thirikari rungu rwa mũtaratara wa Nyota Project kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka harĩ kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ imatanyĩte kũheo mũigana wa ciringi 50,000 cia kwĩrũgamĩrĩra kĩwonjoria. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthathaitia na biacara nini Susan Mang'eni atongoririe wandĩkithia ũyũ mwena wa Moiben kũrĩa atarĩirie gũtirĩ wadi kũgĩa na makĩria ya andũ 70 arĩa makũgunĩka na mũbango ũyũ nĩguo kũrehe maiganania guothe bũrũri-inĩ. We are still in the selection process, and this was part of the selection process because verification, physical verification. Of course, today hapa, maybe there could be more than even 3,000, 4,000 maybe who turned up here. And remember, every ward we are targeting 70,000. So until we've done this final selection, we may not be able to say that this number of people are beneficiary yet. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria mbeũ njĩthĩ 7,000 nĩo meyumĩrĩtie na arĩ kuona kana nĩ makũingĩra iteri-inĩ rĩrĩa ririkane kũrĩa mwete mweke ũyũ kũria thirikari gwĩkĩrĩra mĩeke ta ĩno gũkũ ningĩ makĩhoya waragania harĩ gũcagũra arĩa makũndĩka. Ngorire ninjĩtirwe message ndakora gũtirĩ message yakwa ĩrĩa ngwĩtagio ndakora niko thimũ yakwa ndanatũmĩrwo message ĩyo na kuma na bau ndakua ngoro niyo ona ndambĩrĩria kuga bandu ba mbeca icio na tũbewe kwanja no ibewe lecturers arĩa magomete tũrĩa ayuthi angĩ arĩa matena hota kuoya ũmũthĩ no marĩgĩa na benefit mũthenya ũngĩ na to ũguo thĩinĩ wa program ĩno twĩna yuthi angĩ tũkuoya thutha-inĩ o wodi arĩa megũthoma courses cia moko. Tukipata hili niko sure tutajiweza na itakuwa njia mbadala ya kuondoa mlemavu katika street. Ona kwa kaunti-inĩ ya Kajiado maũndũ mamwe ta ũguo makiri ma aikari makĩyumĩria kwa mũhiano gũkũ arĩ mwena wa Kajiado irathĩro kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩrĩte 3,000 meyumĩrĩtie o rĩrĩ kaunti ĩno yothe ĩgũkorwo na mbeũ njĩthĩ 350 makũgunĩka wadi-inĩ ciothe 7. Tunataka tukipata hii ngirichwani kila mtu aanze busy yake. Unajua ukiona hiyo ngirichwani unaanza kitu. Ndo maana tuko hapa hivi asubuhi. Unaona vile tuko wengi. I am building a company, a construction company known as Keystones Masonry Solutions. As you can see, the reflector is for the company. So if I get this money, it will be able to support me on other requirements. Our appearing today as PSs is a directive from the president that this project has to be rolled out. Our young people have to benefit, and we've come out to help out, to reach out and to help organize and supervise. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩugĩte nĩ ihinda thirikari nene ĩtĩkĩre gũkinyia kĩgĩna gĩkĩ ciringi 100,000 handũ ha ciringi 50,000 nĩguo mbeũ njĩthĩ aya makorwo na kĩgĩna kĩiganu kwĩrũgamĩrĩra na mũthia biacara ciao ihote kwĩhanda. We need to do much more other than politicize our World Bank program. And for the government to get the rights to politicize Nyota, which is not their program, but a World Bank program, I thought what they ought to have done is to do what we call matching. If the World Bank is giving us 5 billion, for example, the entire program, they are giving Kenya 20 billion shillings. Kenya ought to match a shilling per shilling, at least also to get the rights to milk political capital. Instead of giving the young people of Kenya 50,000 shillings, which is coming from World Bank, why can't the government match the 50,000 so that we give the youth of Kenya at least 100,000 shillings? Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtĩrwo nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri wa Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria na tuthie arimi a kahua kuma miene tiganite ni macakaite wongerereku wa uici wa kahua kao na kumatiga magitara hathara mwena wa Kirinyaga. Arimi makiuga kuri na meitwira ya kahua kao kari migundaine utuko wa mbere ya kagethetwo na kuo mwena wa Kimilili Bungoma kahua karayo itheine cia kahua toria twamenyithio thiini wa riboti ino ni Wainaina wa Kiaria. Ino ya kahua iturĩrĩa kĩa Mũruga arĩmi maraikara na wagagu wa kũiywo kahua kao kuona ciĩko ici ikoretwo ciongerekete na gĩkĩro kĩnene. Joyce Kirago nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio hathara thutha wa kahua gake itina 500 kũhũrũrwo. Ahũrũri aya rĩu nĩo moirwo ikinya nĩ cibũ a itũra rĩu ũicio agerie gũtũnyihanyihĩria na gateiyagwo ũtukũ geiyagwo mũthenya andũ amakũgũra manjirũ cash matwaragĩrwo mũthenya makathima mũgũria mwendia agathiĩ. Kahua karĩa aratanyĩte gũtua mweri-inĩ wa Dithemba rĩu ndagagatua kuona arĩa marahũraga kahua gake maratigire makonya itina imwe cia kahua. Rũgano rũrũ no rũrĩ na arĩmi angĩ itũra-inĩ rĩrĩ arĩa na thutha wa kwĩrutanĩria gũtungata kahua kao no hathara maratara. Onakorwo nĩ security itume onakorwo nĩ macibũ na maincharge maya me gũkũ onakorwo nĩ nyumba 10 mamere maũrũrage ũtukũ nigetha makorwo magĩtacukia makinya marĩa anake arĩa me gũkũ thĩ maya marorũra gũkũ ũtukũ tukamenya nĩ andũ aingĩ nĩ morũraga ũtukũ tumenye nĩ ndũ na thĩna acio marorũra ũtukũ tumenye rĩu nĩkĩ mareka ũtukũ na akorwo ti wĩra mũndũ arakiuma agagĩtwĩra arakiumĩte kũ. Makiugo na rĩrĩa magetha kahua kao karacoka kũiyũrwo rĩenderio-inĩ thengia wa arĩmi kũria honge cia wathani maheo gitĩri. Ũici ũyũ wa kahua ũkĩonekana gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Bungoma mwena wa Kimilili gĩthĩi-inĩ gĩa Kamurati kũrĩa kahua ka mũigana wa ciringi mirioni 1.5 karaiywo na gũtiga mũrangĩri wa gĩthĩi gĩkĩ na nguraro njũru. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Peter Wanyera, maabitha borithi nĩ mahotire kũingĩrĩra na kũgiria ũici ũyũ kũrĩa mang'ethanĩire na ekinayaya. Munene wa borithi mwena wa Kimilili Peter Limo nĩ akĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra kũhukia ũici wa kahua.
Kumana na wongereku wa ciĩko cia ũici wa kahũa itũũra-inĩ rĩrĩ, rĩu arĩmi matigĩtwo magĩtara hathara nene, kuona nginyagia kahũa karĩa maratanyĩte gũtua mweri wa Dithemba matigũkorwo magĩgatua, rĩu makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũng'ethana ekinayaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Mũruga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA. Gwatinda gĩcanjama mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro mathiko-inĩ ma mũthuri Wĩrĩga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Mũthuri ũcio ũkũrĩkanĩte ta Karanja wa Mũmbi aratigĩte era andũ a nyũmba yake athikwo arĩ ngũnia-inĩ na mathiko make mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩrĩo irio mũthemba wa gĩtheri, thengia wa kuga abatiĩ nĩ gũkorwo athikĩtwo gũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩ andũ a nyũmba na arata mathiũrũrũkĩirie mbere ya Karanja wa Mũmbi ndagĩka nini tu thutha wa gũthikwo kwa mũgũnda-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo. Karanja arakuire na njĩra ya kwĩruta muoyo. Andũ matakũmenya me nyũmba rĩ, Karanja okire na thutha wa nyũmba akĩoya kamba ya ng'ombe agĩthiĩ kũrĩa gwake. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ ta thaa igĩrĩ ũguo na nuthu nĩguo Karanja eitire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩ tigũkĩanjĩrĩria ũhoro wa mathiko. No mbere ĩrutĩte muoyo aratarĩria andũ a nyũmba yake ũrĩa mathiko make magatabanio. Atigĩte iga atĩrĩrĩ Karanja atĩ mũthenya wake wa mathiko gũkarugwo gĩtheri. Na acoke tutinahingia wendi wake wothe ũrĩa arendaga tondũ we araigĩte atĩ athikwo na ikũnia. No tutinahingia wendi ũcio wake. Kĩrĩa twahingia no kũmũthika mũthenya ũrĩa aigĩte egũkua Sunday athikwo mũthĩ Friday. Ũguo noguo twahota kũhingia na twacoka rĩu twakĩmũhingĩria ũrĩa kwendaga kũrugwo gĩtheri na nokĩo tũkĩrugire, no nĩ twagĩtukania na tũindo tũngĩ. Marĩ na kĩeha kĩingĩ magĩthiĩ na mbere na kuga nĩ matigĩrĩire wendi wa Karanja nĩ maũhingia. Nĩ anake a gũkũ guothe Kĩganjo na itũũra ta rĩrĩ ritũ gũtirĩ namba nene nĩ ĩrĩa tarĩ nginya na atumia. Ta rĩu ũngĩrora Karanja nĩ mũndũ wĩna mĩaka 44. Niĩ nĩ mũkũrũ kũngira, niĩ ndĩna ciana ithatũ na ndĩ cũcũ. Karanja nginya ona ndarĩegeria mũtumia mũthenya ona ũmwe, na warora kĩrĩa kĩũru nĩ njohi. Gĩkuũ gĩa Karanja ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40 na atarĩ na mũtumia na ciana gĩkuruhanĩtio na wongerereku wa njohi itagĩrĩire itũũra-inĩ rĩrĩ. Tũrĩ na thĩna tondũ gũkũ ũngĩkumĩra gũkũ kambĩ 11 ũkoraga na kĩothe makĩruta roko ũkarigwo na wĩra marĩruta rĩ. Koguo no tũũrie tũrerwo mwena wa njohi nigetha inyihanyihe tondũ tũrona ndawa icio na ndawa cia kũrebio na mbakĩ no ona gĩkĩendio gũkũ. Thirikari rore kaũndũ kau tondũ tũrigagwo nĩ rendio thikũ hikũria butha itarĩ nginyu na kwĩna thirikari tũkarigwo kaĩ thirikari nĩ kĩragĩka. Harĩ rĩtana kũrĩ thirikari nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia na atĩ thirikari nĩ ũtwĩhokete gũtũteithia. Gũkĩrĩkana mĩciĩ mĩingĩ mwena ũyũ thuna ikĩria gũthira kumana na ũnyui wa njohi ĩno, mũingĩ ũkĩmenereria honge cia wathani wa matũũra nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wacio. Mĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa Karanja, mũingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ũrĩtie honge cia wathani wa matũũra gũkĩrĩria mbara ya kũng'ethanĩra na njohi ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhukia cioneki itũũra-inĩ rĩrĩ. Kuma Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũũra-inĩ rĩa Nduma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathikũrĩtie cuma ĩrĩa ĩrekwĩrwo ya gũkorwo arĩ bomu ĩrĩa yahũthĩkaga hĩndĩ ya nyakerũ. Aikari aya mahithũkirie cuma ĩno marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩma mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ na mamenyithie maabitha a borithi arĩa mekinyirie mwena ũyũ na ataramu a bomu na mamĩoya ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratũmenyithia. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Ndũma, maabitha a borithi na ataramu a gũthuthuria maũndũ megiĩ nduthũki mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ thutha wa mũingĩ ũyũ kũhithũkia cuma imwe ĩrĩa marekũa nĩ bomu iria ciahũthĩkaga tene hĩndĩ ya nyakerũ. David Muiruri nĩ ũmwe wa arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ya kũrĩma mũgũnda-inĩ ũyũ makiuga thutha wa kũhithũkia cuma ĩno nĩ mahũrire riboti kũrĩ maabitha a borithi. Rĩrĩa mekũrĩma mũgũnda mona gacuma, rĩrĩa monire gacuma ndakorwo ndĩ very suspicious na kuma hĩndĩ ĩyo ndona tarĩ niĩ ndona andũ mambi kuga nĩ bomu ya ĩreka atĩ ĩ haha. Rĩrĩa njũkire ndona mamenyitĩte ndamera mambe marekie na kumani na hau ona ndinera mũndũ ndateng'era nginya gwa borithi ndoka na OCS na thigari cia Kerwa tuoka na mona na mairiga handũ hau na mona nĩ kĩndũ nĩ bomu na no ike
dangerous no ikengero oguo no twihoe itura riri ritu kuma Kerwa area yo ni yonekaga na Nduma na Kanyanjara ni kuroneka kwina uhoro uyu wa bomu iria ciakoragwo cia tene hi ciarwaga na andu acio mari kuo a tene uguo ni ironeka ni ithiete ikiyumiragia uguo hindi iria wona cuma ukagia na kumeciria tafadhali abotigane na cuma iyo wambe ugerie gucaria riboti kamili. Oho aikaria ya maugite riri tirita ria mbere kuhithukia cuma ta ino mwena uyu magithingatwo kwimenyerera makiria riria macemania nacio migunda-ini itikae gukorwo ari ugwati kurio. Agikira uhoro uyu mukonde kamanda wa borithi gicigo kia ubunge kia Kikuyu Joseph Ndege yoritie ikari mwena uyu gwithema riria mona cuma ta ino. A team that has been drawn from the bomb disposal has confirmed to the extent that this device, its magnitude in terms of explosion cannot be detonated within this area. We have deliberately come to this ground to see how we can dispose it, but it has been recommended that even though this ground is very vast, the ground is a bit prone, and therefore some damages are likely to be experienced. Ona gukiri uguo maabitha a ruhonge rwa uthuthuria rwa nduthuki ni moire cuma ino niguo gutavania uthuthuria makiria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ria Nduma gĩcigo bunge kia Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti yo kuma itura ria Nduma mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro matura-inĩ na nitugugithia na mbere na kuhariria mangi maria tugukunengereria thiini wa mutamburuko wa mohoro na nie ngukorwo haha ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na Tumana wa Ngui wa Mwangi tucemanie thaa 3 cia utuku. Kameme TV muthegi wa ruriri. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic.